Atumia ri mwaraire nyumba imwe. Okire akinjira okire atia guku. Ngimwira uria gukagwo. Ake mwiritu wa wira atiritagwo tawe niki? He. Mwiritu mari ndugu nake. Ndacokire kumenya ni makoragwo me ndugu. Okaga mugaikara nyumba imwe. Na ndahikitio ni ndugu mari makagia kana. Agokaga ikaranga muragia atiriri. Uyu na ti mwari wa nyoko ari. Na ti mbari cianyu ri. Aroka atia. Tihi ni murata wa mami witu. Angatumitwo anga ndimugurire indo Garissa. Na hindi ni muthuri waku ni guka kuu. Akamukora. Ni agoka no ndekwaria ikaraga ota ng'ondu akingite uguo. Ingiathire wira to ni gugitwara ciana ndike ari. Ndarorire ndakoraga tharitio. Kona utiguo ndigire. Ngamuria. Nu guthakagira uriri. Akanjuria nyumba na ni yakwa ari. Ndingeigirira. Muri atumia atatu nyumba imwe we wi kuu na mutumia uyu roka na mwiritu wa wira inyuothe muri a muthuri uyu. Riu muiritu ri ndakuhutia uria mutumia atari kuo. Riria mutumia we kuo tondu ni agukiruta wira ucio. Wanyita. Riu nie ndewa utuku o ni wa muthenya nake muiritu ni waririo uyu ari thii. Ndatikira guikara uguo.